Thank you, Ida Waderi. The president Ida Waderi. Ya kura dime na yetwega. Ari hado harata. No odanje ari mwana wake muno. Manyogere hado hanini. Juge nagasiri kana mutumia wa kiogo. Niragerire muno kana muthuri ucio. Kumwahikire mucio ucio. Nitunete ugitikana nake wega na tikawaida ino ikira tumia kusuria arwaraga makora ndio tire matumia keria dina pogo mekete na muthuri ucio niria mingi akora ndwari-ini na yakoto nake hapo ha kunyina hapo congratulations ya kurathime na kihoki wina kio giture thini waku no extend even to the others. Na hizi community aturigicĩirie itũra rĩrĩ twĩrute na mũtumia ũcio atĩ athuri aitũ mangĩrwara kana atumia aitũ mangĩrwara tũmatungate na njĩra Ngai akĩenda. Tũngĩthiĩ ũguo mĩciĩ no yagĩre na ithuĩ kũnyitanagĩrĩra. Na ithuĩ twagĩtigwo nĩ kĩongo tukimenya hiyo ni example. Twerekeire kuona hivi twerekeire hau candidate ama maũndũ mothe megũtũũre maũndũ mothe wewe muoyo we are fighting everything twari hĩndĩ ya gũtonga hĩndĩ ya gũthĩna hĩndĩ ya gũcukwo hĩndĩ ya gũthambio hĩndĩ ya kũrwo maũndũ mega maku everything hĩndĩ ya Thank you. Ayo maka, ayo sudah. Prabowo itu mana? Prabowo dulu dewa aku biru pun mengalir itu tu ni dewa aku.
Noguo munene iga nĩ ndũmĩtwo nĩ mũnjumbe wa gũkũ etagwo Sega wa Njũgũna, na mũno makĩria mũtumia wa Mheshimiwa Ndiroe andũga haha nyina wa Mbogo. Ndiroe mũtumia wa Mheshimiwa aimĩte kwa nyina wa Mbogo, ũguo nyina wa Mbogo ndoka no arathĩrire arandutĩra tũbica nginya hĩndĩ ya ũhiki mena mũtumia wa Mũheci gũkũ. Ũguo na rĩrĩa ndacokire tuona na Mũheci ndĩramũneire gabica ndĩraheirwo nĩ nyina wa Mbogo, aranjĩra ũyũ nĩ mũthuri mũtumia tondũ mũtumia wa Mũheci aimĩte kwa nyina wa Mbogo. Wa mbere njuge ndarehe macaka na Mheshimiwa nyina wa Mbogo na bamĩrĩ ya Gaciri yothe, na okoguo aria maria haha kĩongo nĩ tũmũĩ kĩndĩ mũĩ reirwo gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ wĩra mũnene nyina wa Waithĩra ũrutĩte wa kũnyitĩrĩra ithe wa Waithĩra mwĩ ta bamĩrĩ. Ũguo ngwĩre ngatho cia mwanya, Ngai ũcio mwega arothiĩ na mbere na gũkũhe hinya. Kĩongo nĩ gũthiathiĩ ũrĩkoragwo eho gwĩcirĩria-inĩ ngoro-inĩ na gwĩciria wamũririkana gũtirĩ ũrĩkoragwo wĩna thĩna. Ũguo nĩ gũkũria mũnene ũtitũkĩrĩkĩte tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, tondũ nĩ mũkĩrĩ twĩ ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ wa andũ arĩa tũtĩrĩ tũragĩtungatĩra ona inyuĩ Kristiano. Njuge wa mbere nĩ njũĩ ũratũria ũhoro wa basarĩ. Basarĩ tũkũheana wiki ĩno ĩrũkĩte, gũtirarĩkia hĩndĩ magĩthiĩ recess nao mekĩrĩirwo mbeca. Ũguo mbeca icio nĩtũgũkorwo tũkĩiheana next week kwambĩrĩria day school, nĩguo tũheaga ciana citũ ciothe tũcokere kiumia kĩu kĩngĩ tũthiĩ boarding, na kiumia kĩa mũico tũingĩrĩrie na andũ arĩa me college na tertiary. Tuge maũndũ manini, nĩ njũĩ kwĩna challenge ya barabara, ũguo nĩtũrakĩre barabara ĩrĩa tũramĩkinyia haha, ona ĩrĩa nĩtwĩrĩgĩte gwaka. Kwĩna na kũrĩa harĩ na barabara ĩno tũgũthondeka mbeca ciao ciĩho. Kau kangĩ nĩ kuuma harĩa andũ arĩa mahũthĩraga barabara ĩrĩa ya kuuma harĩa gacaragerio karĩa gakoragwo gatoko wothe wĩ nginya Kangarĩ. Barabara ĩyo nĩĩrĩkĩrĩirwo mbeca rĩu, mũgũcaina nĩ mũhe contract nĩgũkorwo ĩgĩambĩrĩria harĩa mbura ĩgũkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũhe nĩtũrathondekire thukuru ĩno itũ ya Mũgania ĩrahana Kangarĩ nĩtũramĩona. Nĩguo gwakwa na thukuru ũrĩa wa Gwathe, mwaka ũguo tũrekire thukuru wa Mũgania mwaka ũyũ tũgũthiĩ Gwathe nao matikaigwe matigĩtwo. Guo ndĩmwĩre rĩrĩa mũkĩrĩ ageni mwatua gũthiĩ na wega, Ngai ũcio mwega amũrathime. Nyina wa Waithĩra, andũ aku othe mũgĩe na kũũmĩrĩria na Ngai wanyu amũrathime. Kukurudia kilioja kukuona roha na family. Tukiangalia leo tumetoni hawa area chief kerete ya kwenda tamuno gukoro hamwe na itwe wahena maũndũ kana mũhĩngĩca harĩa arĩ no wagĩkĩrĩkia hihi wakinyitanĩre na itwe. Njĩra family pole sana mũno mũno na nuclear family tũmenye atĩ baba witũ nĩ kũinũka ainũkĩte, mwathani arogocwo. Na twetĩkĩra atĩ nĩ kũinũka ainũkĩte, ngoro citũ cihone, na hĩndĩ ciothe ona niĩ ndĩ mũciari kana wewe mũciari rĩrĩa wainũkĩrwo nĩ mwana waku nĩũkenaga. Noguo nĩguo nake Ngai akenete na araika arĩa me matu-inĩ na Jesũ na Roho nĩ tondũ nĩmainũkĩirwo nĩ mwana wao. Ũguo twĩtĩkĩre nĩ kũinũka ainũkĩte, tũtige kuona ithenya nĩgũtigwo na ngoro citũ nĩcikũhona. Ndoka mwena wa administration nyambe ndĩmũnyite ũgeni arĩa othe mũkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũgania sub-location, mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩharĩra gũgũũkaga. Njoke kwaria mũno no kũmũririkania kana ndĩmwĩre tondũ ndĩramenya gũkũ makanitha mothe me gũkũ. Ĩtiguo to kanitha wathondekire gũkũ, PCA me gũkũ, PAT me gũkũ, kuna nĩ mekwo, Emmanuel me gũkũ, ona angĩ maumĩte mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũrĩa. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thirikari nĩĩratwĩciririe mũno rita rĩrĩ na sherehe cia Madaraka ĩgakorwo ĩ Sunday ya mweri ĩmwe, mweri wetandatũ, cigakorwo gũkũ gwitũ kĩharo gĩkĩ kĩa Mũgania.
Ini orang tinggi bola boleh. Kalau tanah kena, wajib kena. Boleh boleh. Basi kita lele boleh asyik, ugo saya lele Shana ni juga kalau uko, na ndio lukono ada na mageni okana ngeni moke. Na ni akada sub county. Kada sub county kona division to ikono wana getu na nikotore. Kada na uko ndi. Kogo atwa shote baka koro bihalo. Anda kima jini moke kama soka maama weyechi awako. Mutona na ko henado ni muno. Kogo modelo short weyechi na yote muri agitioge mopera modele ya twamu ya tuandisha ya kawo bele kwenda ate ya to kwa twangile tuna ni wale mambo kwa tage tule odia ate kana ndio na kushoka tuone aba DCC agema matile bona DCC waona na tibo ya hali onatoka kiwa mkola wapi chini mambo wale pia upate komenya kwa ndio ajaga wapi sasa baraka kesho wakati ya sungo anashinda kwa na kama ya wale kufatana kwa bonoya toke no ako esto mona na nigenda toke tuikwe kiriani kani ira atwira ego mwe na kumona atume ike kwa gidogo ego mwe atume na mwe ira thank you so much ma presidente Vega unit la boni ya ndio mmoja nene kwa dete kali pun lalu ya hatinya apa? Dua pegu, kemana ya kemana? Punya mana ni? Tidak boleh ni. Ayah dia mana ni? Okey juga mereka mana ni? Mereka punya mana ni? Ada. Itu dia bela. Juga kemarin itu kita semua. Kalau yang kita buat sekolah ni. Kalau tu yang ada, kemudian kita teman, kalau yang ada cuma itu lagi. Jika kita dia pada dia mahu, ini dia ni mana kalau kita ini, kemudian apa itu ni dia saya kenal ni, kemudian terjadi. Sekolah mana dia yang itu dia kamu kita nak ada ni, kita yang mana urusan. Itu dia memang kalau yang bisa orang, kalau dia urusan. Tôi ăn đâu cái đồ gà của tôi cái quần này, tôi một cái cái tôi nghe rằng tôi, cái đó nó gọi là cổ cú, cái này tôi ini orang bersyukur, malu diri mereka, di rumah siapa suka, sekarang memang ada yang berada, pasal ini hanya hidup, naya workshop, naya nak kuriu, na aku kan naya Saya dah ada itu. Dulu dan dulu itu aku sedih kita hari kena ini. Dulu aku tak tahu orang itu berapa kali. Mulai dari mana apa nak itu mana. Yang kau tak tahu siapa. Depois vai. Agora kita depois vai. Nanti kita nak sudah awak. Nak diwat jadi bu. Nak nak. Juga pilih di dia, kalau yang kau itu juga, ya semua medianya. Ayam, kalau yang nanti, kami yang baik, yang kita sekitar transforma, boleh, nanti kita lihat, siapa yang konfirmasi. Pada yang juga yang lebih kita yang mana, lebih kita cuma lebih Jika ada bahasa itu, kita dikatakan apa saja. Nama itu negara mana bukan ya? Berdoa dalam Amerika. Ada itu juga kita pernah dinam itu mana. Dari on behalf of the community, kami tidak tahu mau mampir ke bawah. Kalau seperti ini dia itu yang itu yang post ke bawah. Kalau ada yang after ke bawah, itu boleh on behalf of the whole community. Ini itu ada yang speeches atau pada artinya itu boleh presentation kalau makai itu semuanya yang ini yang berkata bermakna negeri
ilikuwa misamanywa ukapeleka ile kidogo asoke tuhe one presentation. Karibu sana. Bwana asifiwe. Jina langu kwa leo kwenda ku. Haya. Anejua hizi ishia mbele shika watu wakeni. Ila baada ya kukuwezo Kristo ngate. Akona ndo malamu ngate. Mara mwili pia ndio mtukate kunywa na tuketa hiyo ya mama shege ukatona kule ndio kila maundu maria makoretwo enamo andika kama mundu na mtukate ndio yako ngate kumwira na kumfuata. Wengi wa family ngai turakimera kimwe na ino ti ubari ya kuirwo ngai ni kumuhe gikeno tondu ari ndo kurigagwo thutha wa ndu matheri mone ogo ni kumuri ogo ni gomia ogo ni kirika muno ine rwiko ria nyinaga ina rwiko rikagwicirira no na ndo magori ya kana kristiano ria ndubeka kanithoriku tukana na kiungano kia AIPCA kule Afrika na kwetu ni mfungaji wa bure ndio kelele ndio pekaka kelele ona wewe nisine na sokera umaelea wajetira waile nodani naike nakinya ngode nodoi toiga makofi ya testimonio amepata. Hii leo mwana mwana anasikia hata. Thank you so much. Kama ingine ndio kwa nguvu ya kwana. Bro Ndio kuna nguvu wako. Bila karo na nyingine sinapenda juu yake kuja. Haya. So I'm sisters, kayo mga napisip ko niya ni nagiging malado na. So I'm may po. Karibuni. May kawin mo ini, kaya mo ipilili, nung halkahele, kaya nabili ka ulo. Tumwombe Yesu Kristo mwathani amaso ndio twakiuga nitukurehe mutungatiri munyuma nituigana na tukuga mutigani ya mwega ndio ruage no thamaki gutuko na muthenya uyu ni mutigani kwa nitukuigana nitukura mutigani ya mwega ndio ruage o thamaki na hino tukona muthenya Thank you.
Kutimatawa kamu doidora karena kamu berarti kali tidak ya. Kalau kamu kita mesti bos kamu modelnya, kita murah. Noko dan itu juga banyak tawa, waktu yang boleh, karena punya orang berkinya, jadi kita kebunan ya. Orang model itu kita pakai, betul orang kata, orang yang sama Islam kan, ini aku. Berapa orang punya orang yang ini kok orang yang punya orang ini. Jadi kan kelari hana. Uji lagi, itu mungkin dengan ujinya, mungkin apa kita oleh kita boleh kita lagi. Uji no boleh kalau kita hamil je, dengan ada kita boleh tahu. Jadi apa yang di, kalau apa yang kau kita ujinya, ada lagi. Dengan apa semua orang, orang itu kedua orang Kristian tu ada yang kita buat begini. Jadi dia orang tahu lagi, ni ada orang yang mau begini. Lu lagi di nak terima mau terima orang. Agar kau terima tu lah boleh jadi. Kerana apa hanya boleh aku, ini tu apa yang mau tu boleh ini. Atau itu kan yang dia, orang tu kita tu boleh dia, orang tu mau nak hari ada, orang ada beberapa boleh dia boleh. Hari itu siapa hari kau hendak dia, orang kau hendak dia ini. Mereka tu orang yang mereka tu orang boleh dia. Nah, dia dah begini. Kalau kau cuba nak hal yang mudah, dia dah boleh proses. Terus kerja ni, ada tu kita dia yang mereka. Anak orang itu disokan dia. Dia tu orang hidup tu biasa kas. Dan kalau mereka tu orang hidup biasa kas, orang tu hidup dia pun nak nak dia tu dia. Dia boleh orang kalau bagi orang tu boleh nak kan. Nanti video uang, waktu nak sampai ke kita lagi dia, kalau berada di itu kali dia itu punya itu. Okey, itu adalah kita kira. Itu kan kita amat rata. Nah, kita dari dia dalam kita kira naik. Ini kuliah, ramai anak program channel baru. Ini tak. Itu ni ada yang dia boleh diskusi, saya nak dia ada tu yang muat. Mana you, mungkin mana program ini? Hai. Ada masih menggunakan teknologi mereka yang itu program minyak itu udah mahal. Kami ini kumaga aya lagi wana kata ada dengan wili dengan wili itu yang berbeda lagi nanti kau bilang aku punya juga ada masih kami itu mereka
family yake huko tumeelekea na vile procession vile kweli ndio family yake huko tunakuja family extended family yote familia Amina dan familia asli asli sio dari family ali hanya dari lagi ni mo mesti kami dalam proses orang lagi mak dia sudah apa yang kami dia beri mereka
manakaya Mungu. Jika mama dan Yesus Kristus adalah baik dan beda ini akan Tuhan Kristus tadi sana ini kau berani, masih betul itu oleh jadi namanya nama Tuhan. Kita diri kau berani itu kalau itu sangat betul pada dan kita nak mengenal. Malam ini beribadahnya, Kristus beribadahnya, malam ini beribadahnya. Apa itu dulu? Untuk yang mau diisikan berikan, lalu pada hari ini terkadang itu, pada hari ini mau memakai lebih, mengucapkan salam Maria, mezaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, sisi wakosefu, sasa na saa kwetu. Amina. Arokubite na Mwana na Moyo Mwetu. Imamo mwalimu aruhuka uboro mwadani itikira ibara yakwa mwadani arukana guri nitukoye mwadani igona hoya ituna wibereza murumiriri wantu uria turoka kumagaria muthenya wa umuthi Wilson uria wikitearamendeno mamukire gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru thengere mahinda make marĩa aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa ũmũthĩ. Tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. We Ngai ithe na mũmanĩrĩria thĩinĩ wa ona tha ciaku itarĩ mũhaka ũgĩtuĩra ituĩke ũtheri wa ũtũũro witũ. Ũmĩrĩria ũcio ũyũ ũrĩa ũkwĩrĩirwo na ũrĩ na kĩeha tuĩka mũgirĩkĩro wa na hinya wao, turute nduma-inĩ yake na kĩeha-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ na ũtũtware thayũ-inĩ na ũtheri-inĩ waku. Mwathani witũ Yesu Kristo, we Mũrungu wakuire nĩ ũndũ witũ na akĩhoota gĩkuũ na agĩũka agĩtũcokeria ũtũũro. Tũteithie tũtũũre tũkwĩhokete kũgacemania nake rĩrĩa ũtũũro witũ wa gũkũ thĩ ũgathira. Reke tũgeturanĩra na ariũ na aithe aitũ ona ithe witũ Wilson kũrĩa gũtagakorwo na kĩrĩro kana kĩeha. Tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ndarathima mwĩrĩ wa Wilson na marĩa marathime ma kũririkana mũthenya ũrĩa abatithirio. Mũthenya ũrĩa mũthure Paul atũririkanagia atĩ hĩndĩ ya kũbatithio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, na twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩgetha o ta ũrĩa Kristo agĩtũire kuma kũrĩ rĩrĩa na ũtume wa ithe ona ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ nĩguo tũkĩhana na Kristo thĩinĩ wa kũririka gwake nĩ ũndũ Mwathani witũ. Tukukwaya tukugorera dukorera wagirire atugate hamwe na katekisi tukwikira tukurio tumugana mwingi na andũ a bamĩrĩ twĩkĩre mahoya na Kristo tunakwenda.
Tuende grandi, todo lo oye los platicando, pero no hay ni tal que yo, voy a ganar el más malo ganó, Samuel y mamá, na vida que no me ganó, no me ganó, no me caí Isso é uma coisa, não é ninguém que está Ketika ini episodenya di sini, asli itu dari Hungaria, Hungaria rotation, kadar sub county, orang county, makanya orang dia bermain kira mau merubah taroni nianya syariah aja sekali hari Sunday kita sini, ada nasi mai daerah cekye, ada mau nama kata datu, namun ini yang dua kuiwa sekali, nare joy kuiwa sekali. Masih ada orang noise wah koi, orang kasih, mau menyabura, ketika ini jadi semuanya, terbahagiku, mai komuikai, nasu sani muiraki. Umur waipe, walicat, ketika ini masera, bahagiku, kasago, ketika ini ketika ini bogore, karyoki, kamau, wajiro, waboi, jeri, bahagiku, ketika ini kasiri. Juru bogore miri dunia bahaile kahufe na beaches kiromo kile beach ne ile shukuru mbi wa mkalia mwakeni wa kile mwana kile mambo weta na kuwaja kule hapo mimi nginya tayari ya kuwaja wea kile beach ne ile wea wa biashara ya makogo akisoka kubusie kulia kuleto kuli kwa ng'ombe buri na makiria mimea kinya kururu kwa wake kuikania kile biso ndio na mwana wake Torres kwa kuikani na makikania ng'ombe ni wake yeye ndio mwana kenda mama yao na ida tu mara kilibona siana na leo rafa kwa desinto aidera rosemary wailigo Eric Chege mali wasiri Alia Mawani Tawakini Jonathan Mwagi Kimaro na Dixon Mwagi Nyadura Kanina Ketika ini sungai kita kan wa Mungu na kwa tunapewa yeye kwa maana kile mambo na maana itatu na kipatilio kwa mwako ushio ale mwe wasie hivi na yeye ndiye kiko ya kemu yeye mweweza tatu 2024 Kwani ketika ini ya bei ngodi ni mwili wa 2020 na kuweza kukiri kwa tare wanyata kada demoko dikare kwa Zaman Medical Center ternyata di Faro Jeffrey na arang grupi dan ternyata di University di Faro Hospital Weri Komi Weta no 2025 Sana inya na dari kami rokok ina na ilano arang grupi nya ukuro wa rokok ni kami rokok ita kuna mugwaja na ni anzi kama kutumia wake siana siya ilano na tubuka tu Jika iman yang lebih sengkari, ambil wasyo itu ada yang paling di bawah wasyo. Ini kamu nanti dan itu akan menjadi Kamau wajib boy jari na jari ini wajib renti wajib ni dunia mabai auto and our education the next wisdom started with the education in the year 1967
and studies up to present what the Jesus vision as operating his business at he came back home when I got him. Recent goes to what he was doing to his business, which the Tuesday not from the good life in 1991. They were present. And this time, as I thought, is it 20? Is really and check and maybe what Father in order to show the one to us in picture when we church. The prison that only church in 1983 was baptized. The same the wedding on 1/6/2020. It was a member of CMA Church Secrets. That person started in the year 2020 and we have tried treatment for COVID-19 life. Another hotel, in a medical center, in a hospital, with the donation. And finally, we ask the one 2020 and 45 billion and fast on the of 67 weeks. Please supplied by one, 5 children, and women children. God may have killed someone, and God has taken. May the name of our Lord be given Christ, praise, and wisdom. Amen. Okay, thank you so much, Mama Moega. I'm taking a lady one for a month. Na kwenye mwihoe, ile wamina, ukitolege na ezimu ihorio, na kuweza kukolia, kumiti kuditi mse mmoja. Thank you. Programa le programa.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka, utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fufuko hili mtumishi wako Wilson Ng'aricege aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Mungu akazuia kiburi. Adukaya aku manganuka ate. We okoyo ngo kae mukiri ate. Wewe ya kohana ngale. Ndio kamenya ate temera na ikambe te hukua wewe. Ewe kohana Bebego, na wakano, anabego eke ireiki, no timumera no soka na kokora. Agekai, wewe haga bego oyo de muire oya le wete, ye kone. Ahaga bego oyo le muire oya ni. Be asibesione, ile imuoyo, ihana ile na adu de moya, ya na musia kedaka, de moya, na ni de moya. Ona anabaki na roho moja. Ona nyingine kwa hiyo ile ni kwa kwa mwingine na ile ni kwa kwa Mungu. Na ile wa na ile ni kwa kwa ile kiko na kwa Mungu. Wa ile ni kwa kwa Mungu. Liwa na liwa leo mwana wa mwana. Mwaliwe na liwa wao na tatanasio ina liwa sio. Ona data siojene itihana ile tonduriri wa ego tingo wa ile ugo nogo ngana hege ya ko makariukio ile mweno wa ndipo kokako ile wa mutuga no kariuka utai wa ko nije ile mweno wa ndipo kokako ule usogi na ukale na hinya no ile ya ko kariukio wa ho ile kokaka na ile atireni Moro wa David, niguo guthikagwo no ukiriukio ukayuka wimwire wa Ngai. Angĩkorwo mwĩrĩ ũyũ wa David wĩkũrĩ, ona mwĩrĩ wa Ngai wĩkũrĩ. Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩ, mũndũ wa mbere gũkũ, na nĩwe Adamu, nĩatuĩkire mũndũ wĩ muoyo, no Adamu wa kũrigĩrĩria nĩ roho ũrĩa ũheanaga muoyo.
Mwĩrĩ ũcio wa kĩroho tiguo ũgeraga mbere, no nĩ ũrĩa wa ndũire na thutha waguo gũgoka ũcio wa kĩroho. Mũndũ wa mbere oimĩte tĩĩri-inĩ na nĩ rũkũngũ, no mũndũ wa kerĩ oimire igũrũ. Kuoguo andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ mahanaine na mũndũ ũcio woimire na tĩĩri-inĩ, na maũndũ ma igũrũ mahanaine na ũcio woimire na igũrũ. Ningĩ o ta ũrĩa tũhanaine na mũndũ ũcio woimire tĩĩri-inĩ, noguo tũkahana na ũcio woimire igũrũ. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na ariũ a Ithe witũ, mwĩrĩ na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai. Ningĩ kĩndũ kĩhuthaga gĩtingĩhota kũgaya kĩrĩa gĩtabuthaga. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũhithũrĩria hitho ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuothe tũtigakua, no nĩtũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana. Ihinda-inĩ inini na kũhucia kwa ritho, rĩrĩa karumbeta ka mũico ka mũthia gakahuhwo, nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakahuhwo, nao andũ arĩa atuo makanũkio matarĩ a gũcoka kũhũra, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Amu kĩrĩa gĩkuaga no mũhaka kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩkua, nakĩo kĩrĩa kĩhuthaga kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩhutha. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩhuthaga gĩgatuĩka kĩrĩa gĩtangĩhutha, na kĩrĩa gĩkuaga gĩtuĩke kĩrĩa gĩtangĩhutha, hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩũkahinga, tondũ kwandĩkĩtwo ũũ: gĩkuũ nĩkĩnyitĩtwo, ũhotani nĩũrĩkĩtie kuoneka. Wee gĩkuũ-rĩ, ũhotani waku ũkĩrĩ kũ? Wee gĩkuũ-rĩ, hinya waku wa kũũrũma ũkĩrĩ ha? Mehia nĩmo maheaga hinya gĩkuũ, na mehia namo nomo maheagwo hinya nĩ watho. Kĩrekei tũcokererie Ngai ngatho, tondũ rĩrĩa ũtũheaga ũhotani ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo. Guoguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o ithuĩ twendete mũno, ikaragai mũũmĩrĩirie na mũtekũnyũnyũka, rutagai wĩra wa Mwathani hĩndĩ ciothe, tondũ muoĩ atĩ gũtirĩ wĩra o na ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa Mwathani wĩ wa tũhũ. Ciugo cia Mwathani. Mwathani niwe mũtũgitĩri. Mwathani niwe mũtũgitĩri. Amen.
mũriũka mũthenya wa kũrigĩrĩria Gospel of John chapter 14. Injili ya Mtume Yohana sura 14. Madani ya roikara na iwi Ingwanirira uboro ya mwega Ore watikito le mundu re Yohana Yesu aliwaambia wafuasi wake, mioyo yenu isihangaike, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo, je, ningaliwaambia kwamba ninakwenda kuwatengenezea mahali? Baada ya kwenda na kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Na mmejua njia ya kule niendako, Tomaso akamwambia, Bwana, hata uendako hatujui, basi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Injili neno ya Mwadhani. Mwadhani kumunekere kuduru umakro moike pakide dibagi arong luka Jibu hari ini hari kutu kita hari ini labda niseme mambo machache na Kiswahili, niseme kwamba straight na mtu amefikiria kwamba kwa sababu huyu ambaye amelazwa hapa alifanya harusi katika kanisa last year June 1st. Labda kuna mtu anafikiria kwamba alifanya harusi kwa sababu alikuwa mgonjwa. Vizuri niwaambie, kama kuna wakati alikuwa na nguvu, ni wakati huo. Omo ngani ekide kutoto alikuwa asha. Ekide hiki otolea bena ni hidalitole kingine na ndio. Litro dikivinyo hata ila siku labda hapo anajua kwamba atafikisha mwaka mmoja asherehekee anniversary. Imebakisha siku chache ama wiki kadhaa ili mwaka mzima uishe tangu aseme Yesu amekuja. Yesu amekuja. Nikisema hivyo
labda niseme vizuri kwamba kuna wale walifanya harusi baada after yeye. Nyame so nyama. Hebu tumetio ndio ndio. Ndio ekle ndio hapo ndio. Kwa ni na moya au da vizidi alipo kwa pero. Na mudura. Ndio. So tukija kutekeleza ya kulipanga just the other day kwa hiyo litakadeno alikeno nikeno kanje mmono na Wilson kana nani kama na mtu mmoja ni makelele yote tunatira hapa mmono alija mungu gena mwende borore dinywa yoro chero mkona alena tikori kana arusha ni mungu na ulia ake nende na mtu bila watu kalau ni mau kamera nama ati kinyageku ngatuma aja ruang ruang mana jam oh ni motorali ruang saya itu lagi tinggi itu dinyari lagi kuliah dan nah dia tu ada nomor tu kamu ni nyawa budi ni kita itu suatu dia musuh ini lebih pada na suka kedua masalah yang kami ini memori istilah kita mengalir tu pikir apa dia hanya murona karena mu pernah orang itu dia punya tahu putih kita bangsa okey aku itu okey jadi kui kau yang kami Wilson alari wakaida ikalite DJ idwa mubire wakora kai ati na hideo alikana ulio kijatikezo akawi kijaka ishewa yadikania ulia aduli moka mudite mwili huyu mole hekina ha anti tete kodana datura kalite adwa mungaja mati tekanya mabaka datura aduh tidak malah cuma tega nomor tu nanti yang sini hari nomor ini nanti dek kodona bukan nabi rogi jura kada ada ketika orang guna kada tu lagi yang mazukan dia nama kada so ini berwakil apa wana budu nasi kalau ini kita tidak simbolisme berapa dia lama mati kan sama ini muda timatikan wale na familino wale mwili obis mwili yo ana ni monikali debi kana ni ogosi ya dwele ma muli de mo ile Wilson yana ni mo Wilson awala emu kwa muli ni na pata hoya Wilson ai kita studio ya moile ai kara dan di ko te hoya ni ego ke di mana dia maju. Kau kalau malah dia berdiam di pada kajian gay, tak boleh pada kajian gay. Umur ini dah tinggi. Ada berkali kali umur dia tinggi. Bisanya di siaran, ada siaran. Kau ayat jawab dia kira gay bisanya siaran. Ini jawab kira gay tiga tu moyang. Mau jadi. No kira ikeka, no gambar ni wed buat gay orang juga. Ini hukum murah lah. Ini murah lah. Kalau tu pada tu hoy, dia punya pada darah hoy, punya family, apa di dalam dia mampu. Hukum murah lah. Apa mau kita mampu dengan mana? Pada ada dia kaya, pada dia kaya. Umur dia dia lagi hidup. Kupe gaya dia jangan kamu hari ini. Wilson ni kaya kegotan kia. Wilson ni kaya ni kan dah dukan nanti kita makan dah, mana tu je? Rumah kata dia. Cuma kata tu mana? Bagai mana macam wording. Mungkin lagi tu dalam dia berapa? Mungkin dia. Jadi murah. Mungkin di apa nak? Mana ajukan mana lewat? Mana dekat awak kita ada usaha. So Wilson yang ini tu akan ada. Karena ini dia banyak baik lagi.
Now we make a lot of jokes. Nah, how Timon. Betul itu, aku bilang agak kita bilang ada. No, mereka tu betul nak, no, boleh faham. Apa? Emang ibu bapa dia mau, akhirnya nak aku angkori. Arahnya dia aku main ini. Tu dua aku tu kan angkori dia pakai. Mu dua aku main. Aku agak dia. Atau pada orang ni dia pun no. Kodo bina ada kita juga terima. Mue na kami intro na. Betul itu ada tiga mungkin mau yang udah tak ada. Oh, kira kuah, kira kuda, ketiga tak kuah mungkin kira kita kuah, nak kita kuda. Nak kuda ada tak mau, riba hero ini ada yakin. Mesti dah jam, atia. Bel kau gina hado, nanti kan temele, kau gina ekue, kita email. Itu yang harus lagi kuno. Untuk namanya mana dia sama. Masa kama kero, okira ibadah bikin yang betul yang bukan betul. So, nama mana sama itu? Kau bukan milik kami. Umewah, mudah mudah juga adalah akala atau apa kena udara. Dulu waktu kena betul. Hanya betul. Nohoro siapa kata, orang pulang mono. Dede. Orang ni mah dulu ka, apa itu orang kuangan yang dewa kuo. Kaya dapat sampai lagi pun nanti leo. So kuo, kira kita muka kira kuo lah, kira buda lah, tiga bukan moyo. Pukul orang tu mesti, ibu tu kita tu ni awal, tu beri dia apa ni no. Wilson, ni orang punya pilih awal, ni kata aku kuo. Kau dah aku ada, ada dekor, utoro ate. Orang yang itu orang bawa buku, orang bawa buku dia tu bukan dia tu nak dia tu lagi dia. Bukan ini dia itu so, wiri itu kan mau beri mana mau dia. Orang tua wah wiri wajah, dia kayu kan dia kata asal dia. Nato tu wiri dia kayu kan dia doang juga. Anak orang wah kedua dia. So dia nak dia, ulikan ada komen televisi ni bukan nanti. Nyara yang didaging itu bawa nyara yang didaging itu bawa gai. Kau buat dia gai, kajian mau kiri dia, kiri dia mah. Namun tu deh, nak kiri tu dia dia. Tu kita mana nyawa umur dia kita kiri. Ni udah, perlahan udah terjadi. Nanti kita mana nyawa kalau kana akak juga dia tu gai. Tu kita aku dah gai. Atau betul kan kita orang tu kan nama mereka orang tu bukan mana nyawa umur dia. Ni boleh waktu itu kamu tengah hari mana ni? Atau siapa tengah kita lihat? Orang tu bukan sadar. Masa yang makan awak memang gay. Itu sudah siap gay. Kau gay anak bilang ini. Tinggal lagi waktu itu. So kaku, woi, umur ini. Kita dah woi kita. Oh, wah, tu umur ini. Mana yang murah? Ya, ni murah waktu itu yang apa? No tu kita nak contoh ya. Jadi ate gaynya kita kira jamaah mau yang ada lagi. Dono tu ini digai. Musugi, ligai, marai, koyai, wow. Nak kau ihoyai itu ni orang awam itu dia. Nanti kau tu tidak boleh nawa umur dia. Ini ada special way, kau akan dikai. Nah, dua orang dia mangkui, aku mengajar kita dalam hati. Ada tu orang kira madan, dulu kaya pada juga. Koyai ada itu, dia nak tiba-tiba dia apa? Dari anu. Dia mungkin orang degai ke waktu. Mini orang seperti dia, makanya mau yang pakai. Mana ni juga tengok ya. Ni dia orang itu orang tu dia. Lalu, yang tahu tu dia ni yang paling pintar mereka. Kau tahu tu, yang dia apa? Kita aku yang dia dah kaya. Kita ni dua orang yang apa? Ni dua orang yang apa? Tu itu kan tu dia tengah sebut. John 14:1 Mutilasa keke korong Nemuin teke gai Nani mwe hoke Nyobaya awa enai korong ke Uta kiri uang Kiri kumila Ada juga Ini good
ngũthiĩ niĩ nĩ ngũthiĩ na kũrĩa ngũthiĩ nĩ mũĩ halo kũrĩa ngũthiĩ nĩ mũĩ nĩ Kristo ũraria na ararĩria arutwo ake nĩ kũma-prepare arama-prepare ũrĩa ona ithuĩ Ngai rĩmwe natũheaga mweke wa gũ-prepare andũ arĩa twendete thabarĩ ndĩrathiĩ nĩ ngũthiĩ na nĩndigũcoka na kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ mũrĩũka so Kristo nĩ ararĩria kũma-prepare atho akamoria akamera atĩrĩ nĩ mũĩ kũrĩa ngũthiĩ tondũ weciria all along nĩ mũĩ kũrĩa halo nĩ mũĩ kũrĩa nĩ atĩa arathiĩ na koguo nĩ karamera nĩ mũĩ kũrĩa ngũthiĩ little did he know ũnokorĩa amenaga noko ndaterete mbica ĩyo biũ kwĩ amwe ao matũĩ na ũmwe wao arĩ Thomas na gũtirĩ kĩndũ kĩrata kũgenda ũmĩrĩta wa Thomas kwĩ mũndũ ũtamenyaga ũndũ na nĩiguaga ngũra kũria Thomas rĩrĩa aiguire ũhoro rĩu waheanwo akiona nĩ ahandi ndananyita ona kĩ ameacha haelewi chochote hivyo basi akamwambia Kristo Bwana wangu sisi hatujui uendako hata njia hatuitambui tujue kũrĩa ũrathiĩ na njĩra tũtujui kwake nĩmenya atĩa ndio Kristo nĩgwamwĩra akĩmwĩra Thomas baitha wĩ kĩrĩa gĩatũmĩte Thomas akorwo baitha andũ arĩa mahangaikaga gũkorwo kwĩna gũtangĩka kwa ngoro nĩ kũripwo nĩ maũndũ ma gũikara atĩa no kwa bamĩrĩ no mũmũrĩrĩria ũgũcoka gũikara atĩa kũrĩikara atĩa gwakinya irima-inĩ gwakinya kanitha-inĩ nĩ mũkũririkana Mary Magdalene rĩrĩa athiaga kaburi-inĩ nĩ meyũragia rĩu tũgũthiĩ haragĩrĩria ihiga tondũ ihiga rĩrĩa rĩnene mũno rĩrĩa andũ marathiĩ mathiko-inĩ rĩrĩa andũ marathiĩ gũthika mathiaga mahangaikĩte kana ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ gũtangĩka Yesu Kristo arora Thomas ũguo akĩmwĩra akĩmenya kumbe ũrĩte nawe na ndũrĩ wamenya ithe waku kana ithe witũ tũtũrĩte nawe ũguo na ndũrĩ wamenya kũrigwo nĩguo Mwathani kũrigwo nĩ Ngai gũtũmaga andũ matangĩke ngoro halo ĩra mũndũ ũcio mũriganĩte ũguo wona warigwo nĩ Ngai ngoro yaku no nginya ĩrĩtangĩka na nĩka Ngai magĩrwo nĩ ma Ngai ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie wona warigwo nĩ Ngai no nginya ngoro yaku ĩtangĩke na nĩnyuo andũ andũ a bamĩrĩ wona andũ othe maiyũrĩte mũno mokĩte nginya ngari ciũrĩte kũrĩka ta kuga bamĩrĩ nĩyakinyĩire no twarĩkia mathiko maya mũkũmaka mũno nginya mathakabu ahota kũra ahota kwagwo kwa nyũ ahota kwagwo so warigwo nĩ Ngai ngoro ciaku no nginya ciĩtangĩka na tondũ Ngai ndakĩrĩtie amwe anyu makamenyana na Ngai wega nĩngũmũthaitha o ta ũrĩa Kristo athaithire Petro akĩmwĩra we Petro nĩngũkũheire nĩgetha rĩrĩa warora kũrĩa andũ ndakũmĩrĩria ũgathikũkĩrĩria mũrũ wa thoguo tũraiyũ kũmenya mwarigwo nĩ Ngai no nginya mũrĩtangĩka na tondũ nĩnjũĩ nĩ mwoine na Ngai harĩa nĩitangĩhota kũmũkinyia harĩa ona atangĩhota kũmũkinyia harĩa andũ aya othe matangĩhota kũmũkinyia Ngai amũkinyie nĩgetha mũgĩe na thayũ tondũ nĩtwerwo hau atĩ Mwathani nĩaharĩrĩirie nyũmba na athiĩ gũthondeka nyũmba na arĩkia nyũmba ĩyo nĩagoka atũgĩire nĩgetha harĩa arĩ na ithuĩ tũkoragwo mimi nyũmba ya Wilson ndagĩtarĩ na citirageririe atĩa wala kama tũkageria atĩa na athani kuna mathacia kĩ mageria atĩa ũrĩa ona gũtũtwara thibitarĩ ĩrĩkũ ndakĩrarĩte na yarĩka nĩ hinya mũno gwĩtĩkia ũguo na gwĩtĩkĩra batithagia atĩ ihinda rĩake nĩrĩrakinyire nyũmba yake nĩrarĩthiĩ koguo tũgũkĩhoya atĩ o ũguo Kristo atwĩte atĩ ndathiĩ kwĩyawa na nyũmba ya Hawa ĩna ikũrwo nyingĩ na nĩngwenda ndathiĩ kũmũthondekera nĩgetha nyũmba icio ndacirĩkia ngamũgĩra nĩgetha harĩa ndĩrĩkoragwo na inyuĩ mũkoragwo ho rĩu no ndĩũrie gwathani nĩ mũkwenda na mũtigatĩcokerie nĩ mũkwenda Wilson athiĩ harĩa Mwathani akoragwo
Ilo le ko to ki. Aki. No ma ga to ko. I age ko le mo ko mo ni ta no. Dora di amudara pa ko bi rest in peace. Dia begitu. Ada kita reason tadi dia sedar will always be in our hearts, in our hearts. So, no bisa kita dia moyo wake ko dia ko madani. Na dia akito hai kata ko kuhusa dia ataka tega family na kai. Dia mulai kalau benar dulu cuma di nomor dia. No mulai dia gai aku tidak dia kayak aku berkira dari cuma na forum me kemono na ke no ki kemono ayo ni dia ya ko butuh kia boy bodo aji te ale titoro sia timwen iya gai ini jin ani ke ko boy tumu boy ko tu ma dan am kre go na tu ya dia ma dan am kre moyo wa bis deta tua uti modo ko wa te ga mate ga kanita tu to ko inuka aga di ako yang mati-kata kayo ka. Halo? Wani ka di mati-kata namutok ako mahirap. Very good. Then, betul ka mati ka. Natuloy di go na tuwag ka. Hindi ka dito din. O na mo yung akit ikaw sa. Ikaw sa mo. Uno wagay. Niwagay. At pero, kiw enak kiw ato rito edit. Ikaw na ako mo. Sari dunia diri kita ada makhluk dengan orang yang berbeda. Weh, jurang masa malu tu kamu lewatin nanti. Jadi yang ini wakinya buai, mulai dibawa ke itu mana yang mana. Aku pun atau kita kuenda kuam ini, mulai sudah masuk ke kamu nak ikut umur lagi tu. No dia mereka berikan nama moyo, aku diri dia buat. Aku makan dari jemu. Aku makan dari jemu. Cuma aku ni. Pada kita tu dia waktu itu kuat. Mama, waktu orang dia mau rumah boleh. Kalau ni tu ni jemu boleh pada. Boleh tidak itu. Ini pun. Imagine guru kita. Kita tidak dapat rumah. Kalau nanti gitu, apa gitu kita lagi, gitu kan kita tuh tidak ada apa juga, kita tuh tiba-tiba lagi. Mana punya nanti, andram bilogo, kau ini jadi muda ya. Corona kita apa dah? Muda nyatanya tenan ada upara dua. Asal kalau ni pada, orang juga yang ada kau mahu sama. Pada kalau kita yang buat juga. Napa dia orang tu ada di bawah tu, bawah apa dia buat dia? Kau dah kaya dah dia kau. Nak kau tak gila kau dah kau hujan jamu no, ni mesti kita tak ke? Mula aku menyanyi nama, aku dah sebeti. Siri kurang orang baru nak. Kau menyanyi nak gay, kita kita tahu. Atau tak deka, ni tu orang ada awal tu dia pun bokok, orang tu kita punya family. Itu orang juga family no. Atau orang như đủ có người vào việt sơn có đủ một tục tiền cái đó cái giờ cái tiền là ăn người nhá và thì như cái nào là đi ta mà có bây giờ thì nó mới cái mà có ăn nhà làm này anh nhìn anh đi cho chúng ta có tôi làm nhà cái gì ông đi quay được con đi quay được người hiện tại đi quay được con tôi làm mọi người đi làm gì cũng được chuyện đi quay được em chỉ có đi dia tunggu materi dari kamu. Dia tunggu materi dari kamu. Itu lebih. Ini makanya yang wali. So kita boleh jadi kau ada di namanya terus. Mana jadi kalau itu, aku punya itu. Tu kami nak jual dua mak wali. Ibu pernah bikin nanti juga pakai materi ini. Kedua apa? Kritika kai nagi dule. Area matu dari tanah kita na kumoera. Kumo di itu kumoya nabi ini dia. Ini dua mak yang itu. Mak itu dari tanah kita.
acio matũrĩrie gĩtuna magĩtuĩka athure mahoye nĩ ũndũ wa mahoya maitũ athure acio tũgĩtegera Ngai gĩtĩo ciothe mathaithana maitũ na mathĩna ma mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa andũ othe na mũno mũno nĩ ũndũ wa muoyo wa Wilson. So ithuĩ tukiugaga Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩtũhoe nĩ ũndũ wa kanitha thĩinĩ ya Ngai nĩgetha ĩhotage kuonania hĩndĩ ciothe mbere ya andũ othe wĩtĩkia wayo thĩinĩ wa Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ wa aruna aitũ othe makuĩte na mũno Wilson na arĩa merekeire kũnyita mbeũ ya ũtũũro ũtathiraga thĩinĩ wa mbeũ ya ũtũũro ũtathiraga thĩinĩ wa ũbatithio na arĩa ũtũũro-inĩ wao mehũnage na mwĩrĩ wa Kristo mũgate ũrĩa ũheanaga ũtũũro nĩgetha makahota kwamũkĩrwo thĩinĩ wa ũteithania wa athuure. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ wa ariũ na arĩa a ithe witũ ta mũciĩ ũyũ wa Wilson arĩa marĩ na kĩeha na ihoru nĩgetha Mwathani amateithie na amomĩrĩrie. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ witũ ithuĩ arĩa tũgomanĩte haha tũrĩ na wĩtĩkia na gĩtĩo nĩgetha Ngai agatũtwara ũthamaki-inĩ wake wa ũkumio. Mwathani ũtũigue. Kwĩ Mwathani mĩoyo itũ rĩroka ũteithio nĩ ũndũ wa mĩoyo na etĩkia aitũ na mũno mũno nĩ ũndũ wa Wilson ũrĩa ũthamĩte thĩ ĩno. Ũgũkũhoya na wĩnyihia ũmehererie na ũmwehererie mawĩtia make na mao na ũmamũkĩre ũkumio-inĩ wa ũthiũ waku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ikarayire. So ada orang ngajar, punya orang ngajar tadi untuk tidur.
Next to you.
hadapan yang dalam Tuhan Timothy Ode. Kwe mwathani twakuhoya ukeni na wakikeni matega maya maitu nigetha ndungata yaku ĩrĩa ĩkuĩte amũkĩrwo ũkumio-inĩ hamwe na Mũrungu ũrĩa ũtũteithagia na sakramenti ĩno nene na igongona rĩake rĩa gũgũtĩĩa. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ.
Pero ni mzee mwana na pia yule kibe ni huko maji na kifoko. Ndio mwana wa mwana ni Yesu Kristo na ni na utejo wa Mungu. Ni kutoa jana ukari ndio sote. Na ndio tiga wale tatiko mane haliwe ni kuokuma ndio kina hiyo ndio wale apita hiyo ngogona ile. Wauwa mtu zaidi mwana na vijia Ego mateka maya kwa kulele magi video. Wetete ko magi dina ndamo deruko usio. Ego matwike. Wege na nakamenya mwana ni Yesu Kristo. Ule utete kutake magongona maya. Amue mwendo kukulia kunya ndio. Niko yomugate agusokeria galo ikuosa. Yokatu negalo ni ya tuga. Weyani na muri ni onde. Amkuye ni wakwa. Ulia ukaheano ni kulikumana. Ugu mali kia kulia yo ile ko pena sopia kalo ikuosa akikenegera kunili atia kuka oyani namo mingi ile andike kwa pega takamea kwa ya berikan kerana dia nanti. Dia itu doa ni awak doa itu doa dari apa media. Jika you buat new do apa ni? Jadi tuan juga orang nenek baru dia itu.
Niundo wa kena na mwana kena dinyo. Wega hii ndio ndio kuma kina ukumio wote. Muri na mo mode magana mode mami ka. Oya tuone tunatoa dito ni mwana nito priority ya kuga papa vitu uri guru. Yesu Kristo mwana Yesu Kristo wewe alikuwa ni tumusigira ndani niko muhenayo hapa tukarona mawezi ama kimono kitika wakanja na kulika na wewe wewe kile kumigwija na kukushoka ndia wewe ukura kana wanana mimi na mimi ayo wa Kristo mmoja kutarika na ndio sio Keidania ni David Sianai.
Tumesimama wote, tafadhali simama wote. Tuamejua na igoro kulika turali ya kuhoya. Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo Baba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Wilson na Alitege afike kwenye karamu ya milele ya Kristo.
Kwa kuhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na Ngai ciothe nĩ amũrathime, Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Thiĩ na thayũ igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka. Aleluya, aleluya. Leo kifungo kibakana igiri ni kwaya. Tribute to our God. Today we gather here not just in grief but in deep gratitude for a life-well-lived man, a man well-loved and a protector, a teacher and a friend. He lived with strength, dignity and led by a quiet example. He taught us not just how to live well but to live, not just to live but how to live well.
with honor, with purpose, and with love. He was the kind of a man who didn't need to speak many words to be understood. His presence alone gave us comfort, his advice gave wisdom, and his heart, though sometimes followed, were always open and kindness. Though he may no longer be with us in body, his spirit will forever remain in our hearts, in the values he taught us, in the stories we tell, in the life he touched. My father loved the church. He believed in fellowship. In faith, and in service to God and others. It was in the house of God that we found peace, strength, and purpose. And it is through that same faith that we now find comfort in our soul. To lose a father is to lose a guiding light, but I know he would want us to carry on with courage, take care of one another, and live each day with integrity, just as he did. Dad, thank you for everything. We love you, we miss you, and we honor you always. We trust in Pastor Maya Amato Papa. Thank you, Sienna. Marina Veni. Thank you so much. Can I appreciate? Again. Pero on behalf of your brothers and sisters, what you ask como que veremos sisters como muy como gracias. Kami makaluka, kami hapino mukha. Good. Okay. Tribute to our dear brother. Tribute to our dear brother. Kyongo, you made part of us. You made Benamagati. We were born by our dad, Mr. Hampshire Chile. We lived in unity with our dear brothers. Though all of them they have gone, we have remained as one family. Our late mothers, who showed us love and we showed unity. You were praying for us, even if the time that came and you knew that you were going to heaven. You prayed for us. The last one, Dimama left, she called us and she prayed for this family. And for sure, God has been on our side. So we thank God because of that. We stand here today with the heavy hearts. Yet, full of gratitude for the precious moment we have shared.
As sisters and brothers, we are blessed to grow alongside someone who was from a blessed family. Wilson, Thiago, Muatarito, our guide, our support. You taught us the meaning of love. You taught us the meaning of patience, the strength and pride, and beautiful ways. We will forever cherish your love, which you shared with us. The lessons we have learned from you, and the memories we have built together. Though Wilson's absence leaves a void that can never be filled, we carry forward his spirit in our hearts. The values and the love to each other. Mr. Mary, you have left a legacy. I remember when Mamie left us. We used to have a meeting as a family on how to share the Shabbat. You are the one who used to call all of us. You had the number for all of us, and we coordinated that exercise. Despite your condition, we do so since you were born. You have never complained. You accepted your condition till death. May this teach us to have humility. Wilson, we treasure you. We remember in February, it was Mr. Monica. And for sure, you called all of us to come to the meeting again. When we were only given that assignment, you remember, you called us with love. You have left a united family. We promise. I request all of us, we start and try to water. And I know there is a gap which our brother has left. So I'm putting all of us on our auto because so that any hindrance should not continue. So our dear brothers and sisters, I urge all of us to make it all again. Because the rest is not about the enemy, they are the enemy, I don't have resources, they are surely get it. We are not going to go around it, and go on another. Thank you. Okay, thank you, brothers and sisters. We have to be with you. We are running Namagoya. You know, I'm on course all day. Oh, when we say that, say that. And of course, not really, and of course, 19, you know, of course, 19, kami available. Kami available. Right. Today, as we honor the life of our dear uncle, a God-fearing man whose kindness and love touched everyone he met. His warmth and generosity were unmatched, making him a constant source of comfort and joy in our lives. His love for God was unmatched. His faith was the foundation of everything he did. He lived with grace, compassion, and humility, always putting others before himself. His devotion to God and his gentle spirit
testament to the beautiful soul he was. As we reflect on the moment we shared, we realize how blessed we were to have had him in our lives. His love was a gift, and his memory will continue to inspire us every day. Rest in peace, dear Alfred. You are deeply missed, but your love and faith will remain in our hearts forever. Yesus Kristo kita akan sedia. Nah, dari yang awal ini sih, kau masih ada kalau barang banyak aku minta Tuhan supaya benar doa yang kuat, betul. Ada di kolom ya sih. Dia orang kolom orang itu, orang dia orang segera kamu bukan minta kalau ada orang lain. Kamu lagi terlalu ikan mamuani, kafuani, mulu nani tidak ada sih sekali terang mulu sehingga ini adalah kita kiogo kemudahan saja. Akan jadi lebih ada guna polisi akan mau kesokan kamu saja. Kemudian karena aku ada lagi kio, ada dia mau itu saya. Kalau macam kita langsung dikira mau apa kesokan ini, ada malah coba jadi yang berhubungan dengan tangga kalau dia yang mau diwakili kinanya dia yang tahu dia yang anak jadi model Thank you, Sinas. Kasih. Ini sudah saya lihat. Itu medium begitu mau yang program program Sinas Yabu. Ini saya aku kali Sinas Yabu. Indira Wilmo saya boko kami ada apa aku minum oke kali. Mengeno ya. Mata ni kau yang buat apa yang lu kau dikatakan kan? Ini apa yang mau pari tu hero? Aku lu kau. Mata ni kau yang buat apa yang lu kau dikatakan kan? Ini apa yang mau pari tu hero? Aku lu kau. Jadi tadi kan buat apa tu hero? Untuk kali dengan itu yang kita no kaikaron amo kuwe todo nyaron ke tua kuwe wen wako priato tua hane tua wen towa mwani idawasi sia kwa nyodo we ina hare niye wete ya ate dire tua na ya ta dire tua na kamuko o ebe na kuanda na rege netwe kainare na itomisi yake zigani okuya na okwehereria ruo ni wega nekwendete negweterera njuke nakuone kuri omuoyo nidakuona tondu netwewe wĩ moko-inĩ mega rĩu Ngai enda no kuonana ona thayũ mwĩra wako hurũka ũhoro rekeia kahurũke tigai kũmũrĩrĩra rũrũ nĩ rũgendo tuoete rekeia kahurũke tigai kũmũrĩrĩra Lolo nelo kendo tuoe tereke ya kamuke. Muka
thayũ mũthuri wakwa no tũkona na Ngai enda na Ngai nĩũĩ nĩndĩrakwendete na ngoro yakwa yothe hurũka thayũ mahĩtia. Thank you, Wamo. Usitumia mumeo mno. Unatumia maleta mzuri wake. Unatumia mtukatete. Na hilo ni mno. Mekabiki yote nake hapo hapo. Ndio nilio kwa yote nake. Atumwenda wangu aile wao. Ati wangu merolera no tuke hivyo hayo. Tutumie Yesu Kristo. Baginya vote of thanks. Negrita Manimunan of the Sophia Gado on behalf of the family Dan karibu sana. Itu satu negara oleh Yoba itu adalah yang terjadi. Lalu itu tidak itu selalu penanggulangan itu media itu satu negara. Hari ada banyak orang berpikir maka terlihat seperti itu. Bukan kita aku berbicara kaya na tayo or na makasuot kami na buwan ng ihang ito dito ito ang area ito ang inupulit ng ihang ito kanya ang ito kaya ito ako marami kuri adwanya ito ito niya at ito kaya ako jadi iwan ulo din ako mukha tuhay ko siya Mungkin kita dengan media ini, orang ini mana pun harus bergerak, siapa pun boleh, mungkin seperti ada. Beri nama mana pun ada di hari orang hari pun baik dia seperti juga. Kalau hari pun kita Dia buat dari kami ini, ia dalam kita ada dalam kita. Kalau dari buku ini, dia yang harus itu, dan dia kasih. Kita lihat dulu, kamera tu ni kita lihat, wing seperti yang ada, nak ibu itu aku berarti dua orang, nah lesson ini aku di awal berada. Aku kasih jika ini aku tahu kita kerana ini ada lagi ada wing beroi ada ini dua orang kita cuma itu bukan aku itu banyak yang kita ada di dua orang itu orang punya buat
arohuru mohoro arohuru mohoro akaiwa mwe atuike wa kuhurukia keyenda atukurejeje. Thank you, Bwana Dan. To appreciate. Again. Thank you so much, Dan. Was pegado de una gran direction ya kumaha doke pada kameo nige na nige kumaha bagi kadama musti wake na toku mela ngeti ya ngeti ni dawo dia haya sarat haruka dia muslim berkeluarga na alem no ko mwiri on ka distance mwiri ko ni family aduri family na asie mwiri ale asie mwiri na ale wa kwaya ni ali ko do mera ma ke ko ko mbiri na ke desi de no na ke ne ko replace na ko pa ko na ni profio ni mdugwa mbele ya kuli moko mbele kwenye ni ko kurutio ya breki kusokea mbele amulika kutokea maniko ngiteye kwa ndika kudika ndio kila kitu mbele kwa kudika huo tani kitu kusokea ndiko mai digire mahwa matiko matema tuima na hau mama mwisho na kwa hana mahua tuso hau musida niho tayari ndio ya Korea tuwete yunigi pio family inotine ne huo moge tikira yusio ndio tukasi ya kwa nage huo please na kubaida wali ya uso ya mbele teni ndio tuso kama hau woko na magisa ya ndio kabla matiko mwende prea matiko kodira Tukuria tu bawe, tume Yesus Kristus. Kusiantuannya tena, ini lepra, lepra dema, kita magi soal. Nah, juga di beri emosio, kita mau sambil terus mamuturi. Nah, di format siaman makan itu, no kaya tri minister keterima Paris, di rumah kama jadi development. Tume Yesus Kristus. Saya kini kau jadi kira. Kan buku namanya di dalam politik yang kemudian kita itu beriak itu nasi oke di waktu mereka berada di dalam ini kamu lagi nak berkira anak kita itu kiri ini pada hari itu Wadana punya kira itu juga kita bilang cuma mau menyuai jeronya Kalau itu hari kadang terpunya dari seperti mana ini nanti kita zikir hari ini asa dalam firman Allah itu jadi kalau ada istilah itu akan melakukan dino Maria Mudio nanti Purwara na representatif boleh berkontrak di family di kota Laras itu nama orang mereka mungkin betul yang pernah masuk ke kota itu hingga mungkin family akhirnya nanti baru kamu no dia itu tertawa muda nanti beliau lagi karena aku nanti hari kamu itu nyari so dia kira itu no suara sejarahnya jadi aku berada di mana family aku punya tinggal di Afrika ini juga lebih boleh pada kadang-kadang ada di umur boleh ada di tempat tersebut juga kayak kurang akhir itu no nah tahu boleh dulu nanti kita semua kita dah mungkin sudah jadi kalau kamu pernah di bawah ini mungkin apa tak untuk yang ini nah kita tidak peduli dengan usul itu kita sudah yakin betul di mau pina jam di buku asas itu
Nikuja harĩa mũrĩ mũrũgame Pastor Bishop harĩa nĩ kuo nĩ ndahe wetu Pastors, thank you very much. Nadhani kusikiliza kwa family, represent money pastors kwa family, pastor Titus wake MC. Nabidia kuja hapo. Pastor Titus na pastor Kimaro. Pastor Kimaro. Pastor Kimaro. Bwana Yesu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Na jina langu ni Mungu. Ndani kanisa la Church of God. Mangi watu wanasema ndio kwa Mungu. Ndio maana wazee wa kanisa sasa kwa kuelewa nafasi kuna jambo la kama nilivyosema kile Mungu alikuwa baraka pekee kwa Mwenyezi Mungu. Asante. Thank you so much. Na naomba msamaha kwanza kwa sababu tunaongea kuiza Mungu alikuwa anataka tuombe pamoja na hiyo. Nagojea Pastor Kimaro. Okay, niko ndani kwa jika haya mbali nasi niko kwa sababu ndio niko kwa mimi kwa sababu tika dulu na kama ni ndio itu kwa tena ndio na bila kujua hapo so hapo ta kumkutia kwa ili ya kesi ngeni kana hapo hadi kwa dosio hii kama niko kwa Moemo manetendo ya Mungu kuiga Yesu. So, bila mukiri tena kuliko pada kuiga yake na hoita na hivi na iko muhimu kidogo kwa tena kule pale na kuiga then pada baada ngapo ya kufikiria kwa manayo iko si atikire family then atikira family pada iko kama wewe mau tersibusi kila timo como vería y como probamos then vale ya mira muy caliente de with the combination no to be a copy God is good all the time. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu amenijalia nafasi ya kuja kuomboleza pamoja na familia kwa ajili ya huyu mama yetu Wilson, na nilikuja kuomboleza pamoja na familia hii na vile vile kumsindikiza Wilson kwa sababu mimi nilimjua Wilson akiwa kwa hospitali. Familia yake ni moja kumwona kule Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, na tuenda kadhoge twathiaga kuona mũrwaru na kũmũmũkĩrĩria na ũguo mũtumia wake na arĩa marĩ nao Rosemary na acio angĩ makuona makĩona nĩ mabara na gĩtũhanyũkĩra harĩa kwarĩ makiuga fatha tũkwenda mũhoere baba witũ. Ũndũ ũcio noguo tũkĩmũkũmũthĩra ona nitapoe doga ni kwa wiki wao. Tukwathiire na tukihoya twari tumũkĩtie no tondũ nĩekĩrĩtwo mũbira wa oxygen na akĩhotire kwamũkĩra na ũguo nĩguo mwakire maruta. Ngo cia mũico iria tũugire nĩ atĩ Ngai nĩakuoera mawĩtia maku Mwathani okũiyũra. Ndina ũmĩrĩru mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na kĩeha tũthiĩte kũmũmagaria atĩ Wilson ndonete. Wilson arĩ wĩra-inĩ wa Ngai na athire aharĩrĩkĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio. Andũ a bamĩrĩ
mwaka wa 2008 nenda ndani ya kule. Hata wote kuendelea na dunia mbili. Pia kumaka ndio mambo wanene kwa. Na nicho kuna moya ngenda kapone. Ndio hata kuna kuja. Mambo wanene kwa niko na ahaba ndio ndio. Eka kumweleza kumwela Wilson tukokuwa na kipora niko na ahaba ndio ndio. Wilson ndio leke ndio ndio kaini wakai. Wilson ndio leke kwa ya na utetea wake kulia na nayo atuwele. Kwa hivyo kwa niaba yangu na kwa niaba yule pande ambaye tunafanya kazi na yeye ambaye tulikuwa na yeye naitwa Father Moses, tulikuwa na mhudumu mwingine wa hospitali ambaye anaitwa Wilson Muriuki. Wakati ambao niliambiwa kwamba Wilson ameaga, niliwajulisha wote na tumekuwa na sala wanaongoza na amea niko maombi.
tunaweza kwa Yesu Kristo na tumrehemu ni teo mwili wa Kristo ide vitu ni kwa diko ni wa vinyaru leo kwa gona gode okay to tunaweza kurikai ule ya kadi sio de buoyo ni kwa kali kwa mwili wa vinyaru au tore uimaine na rata de ine ya adalu kayaro mohe ituro ya na amuhere madahuma kemone Kristo mwenyewe amweka aromutu amushirire kuria watari niguo ature na thayu hamwe na Ngai witũ na arogera gĩkeno gĩtathiraga hamwe na theru othe na mbere-inĩ na mũthamaki wa tene na tene tũkire harĩ gũtuga ihoya o mũndũ o mũndũ tũkĩhoya nĩ ũndũ wa muoyo wa Yesu. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie araika amwathani tũngai muoyo wa mũtugaire Wilson mũndũ arĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ agũtware gwake nao araika magũtware gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mwathani ũnengere Wilson igũrũ gũtũtethera na ũtheru wa hingo ciothe no mũthererie arohurũka ũhoro ũgũkĩrĩkĩrwo waka witũ igũrũ Maria Maria Madre Maria Tuhan ini dia dia hanya ukur itu betul walau kuih dan awal dan model dia itu sih mana mana akan betul bukan berwajib itu mana itu harus tahu betul mana ini juga di mana apa mana ini harus kerana gaya hidup itu segera moro itu dari itu zon nigo mo fara ke na bero tunna ni giro atene unia kayo kama ni wa muhira wake ari amana le mana ko ni wa Kristo nega ta aga tore amana Kristo tena tena turabu so kile ka da ni wa dan misile ni jamana mo he te wa to wake nega da wona ni oramati wa kwa wo ite ko ni diwe ode wana wona ni kwa tani no bele ya tore na yo te wa Yesu Kristo wadani juga mahal itu na mungkin Wilson ngari kege ide itu tema ulama jiwa kubal kero Tuhan dia itu mengenai dia hampir lalu ketika itu bagi jadi dia itu pona na menake tema Kristus ni kata sebab boleh menake tema kata hoyo Tuhan Kristus mengambil proceso Indonesia ini bagian orang diri yang masih wanita nah orang kota ini itu diperlukan ini mau yang mahua itu bagi orang mati oke diri pun apa ini betul dia itu bagi orang mati dapat diri mau yang apa so mau yang mahua nanti sah then nego praise betul pun nasi maragam wede dua apa anu dua material betul anu nego praise ada nak profil ini ada waya wede mani apa nego praise sadari itu dia mana mudah kemudian nego ada ambil very good. Dalam masa kami dalam itu, oke masa dia siap nanti ampat itu masuk diri dia, itu pelatihan yang disebut pada ini pehoya, sudah baik kan? Jika mau pada kalau tahu kan dia mesti buat kami itu, tu kalau masuk dekat dengan itu, nabi sokan juga punya nama dia juga, jadi itu pehoya. Semua
Hello sasa. Hello mambo. Nini unaona nini YouTube ikoje? Sai. Unaweza toa niweke sasa. Nilikuwa nataka nitoke. Ama ama iko tu sawa. Ama ni iko sawa. Itokea basi tuendelee nayo. Tukagoina mie mwana mwe. Ana kuya mara mono yudi mo.
Slow. Tahu lah. Hakuna ni kuku chini. No to kwigarura. Muno to kwigarura. Romia ni mundu we mwena wa irima. Aromia mundu irima athia reketie kahora. Reketie asa. Gerani mona akienda. Rugamani haha. Romia we. Romia pio. Hera irima-ini. Rekia irima. Rekia sege. Gita thina thi. Ogani. Reida nduku. Ahora. Rekereria. Ngite. Ndu anini. Nini one oguo. Bas. Tudie. Gani ile? Hapo sawa. Ni mugo ogo ni. Ongenya, ni kama ndogo. Msi wapo.
Tũrũmĩrĩre na twambe twĩrage na tũkue mũtharaba. Mwanake muoyo nĩahũte nĩ ũndũ wa ingĩahũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Mwathani Ngai gwa tha ciaku andũ arĩa othe matũũraga na wĩtĩkia nĩ manyitaga ũtũũro ũtathiraga. Rathima irima rĩrĩ na wathe mũraika waku arĩrangĩre. Mũthuri ũyũ tũrathika ho ũmwamũkĩre ũthiũ-inĩ waku na ũreke akenanagĩre na atheru aku tene na tene. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũĩ wega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ yatũmire mbĩrĩra ciothe cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka ta ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ ti Wilson Ng'ari Chege ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩiriũka na ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumio mũnene. Muonie ũtheri wa ũthiũ waku we Mwathani Yesu Kristo ũthamaki-inĩ waku kũrĩa ũtũũraga tene na tene. Aruna aitũ na andũ a mũciĩ, tondũ Ngai kĩhoti yothe nĩ etĩte mũrũ wa ithe witũ ti Wilson oime ũtũũro ũyũ athiĩ gwake, nĩ tũgũcokia mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ kũrĩa woimire, tũkĩririkana atĩ Kristo nĩwe warĩ wa mbere kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ akariũkia mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na riri ta wake. Kwa ũguo nĩ tũkũiga mũrũ wa ithe witũ moko-inĩ ma Mwathani, tũkĩhoya Mwathani nĩ amwamũkĩre ũhurũko-inĩ wake wa thayũ na akariũkia mwĩrĩ ũyũ mũthenya wa mũico wa thĩ. Nĩ tũhoe Mwathani igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ ti Wilson aratũũraga eriragĩria kũhingia wendi waku. Gwa tha ciaku kĩmũrekere mahĩtia mothe marĩa aneka na wĩtĩkia wake wa ũkristiano aratũire enyitithanĩtie na arĩa metĩkĩtie ona harĩa atararĩ na hinya wa mwĩrĩ ta ũrĩa twĩ naguo. Watha na rwendo rwaku rĩu kĩmwe handũ hamwe na araika na atheru aku othe. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, na ũtwoere mawĩhia maitũ na ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie, watũtware ũhĩtithia-inĩ no ũtũhonokie ũru-inĩ nĩ gũtuĩke guo. Gĩũkia Ngeithi Maria mũmũrĩo na wetereri witũ, acai na ririkane gĩkĩ kĩa maithori, na nĩ twagũkaĩra guo mũcirĩri witũ kĩa kũrĩ ithuĩ maitho maku marĩ tha. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ ngũkũgeithia Maria, wĩyũria nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wee ũrĩ mũrathime kũrĩ atumia othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime.
Maria Mundariki na Ngai, tũware igirĩndĩ, ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtwĩkĩrĩre. Ngai ithe na mwana na Roho Mũtheru arohurũkia muoyo wake na ime rĩa matu-inĩ. Ngai ithe na mwana na Roho Mũtheru arokenia muoyo wake na mũtararĩko mwega wa matu-inĩ. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rũrĩa wagĩrĩire. Togoka,
Betogashemania, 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 Ibele de Matogoka, Togane Amwe, Bere Angaina. Mundu ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ, no Mwathani nĩ agakũriũkia mũthenya wa iminĩro agũtware ũthamaki-inĩ wake. Mwathani ũnengere Wilson kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro-inĩ arohurũka ũhoro, ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro-inĩ arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere Wilson ng'ari ciake kĩhurũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro. Waya mũtuhe rwĩmbo MC athire ku ndo family family mwena uyu family koma kwirire ni wega muno hau no notiri kama mko ndoria kwirire ifamili tafadhali warugama ala ndio lazima tuko ukinya songa mbele kidogo. Brothers and sisters, brothers and sisters, brothers and sisters, brothers ya kidogo na sisters, kwirire hii ndio family maisha mtoto kwa kidogo leo maisha mahere bana sitasiweke ni pia family mare kia mahere kuna mtu wa familia wait more this extended family extended amamanti na vita Garai haria gua. Mani kono manti. Menoya. Anikos antis, brothers and sisters. Hapo tafadhali. Weka teri ukehera ni ndo wasio ge. Siko ndese tikimoi. We isiko wase nyigere u. Siko no weke. Na teri weke mwena tiko da doko. Weke mwena tiko na good. Tukie mwena. Isiko ni nyingi hau, isiko sikuhereria leo. Isiko tuhe tafadhali. Okay, mwike mukehera. Family no iroka goikia. Family yo hai. Isiko ni kimwe. Isiko ni nyingi. We, ariti hau, isiko sio kesio. Sege. Kasiri, isiko isio. Utiaga ila doko. Family not the good kiki. Good brother. No teri. No mo es que di haria, es con haria. Good. Family, extended family. Nei mo kete. Kada isko kali haria, no con haria. Ini mana ya? Ada haria. Isko mana ya? Wake hera mwalimu, tuko wengi. Good, wake igere kayo soke nafasi watia kuthia roko direct au hofoke yes Jesse nejaga good maroti moru
Family no iroka, family neno. Mwena uria. Turaike muno family, moike mukehera. Moike mwena, inywe moike mwena please. Mwena please. Please. Mwana. Please. Please. Go direct ida ko ini. Ama no magera mano. Desi. Namero. Menas. Mira. Ya kinyadri. Rayo. Ya ini main. Kemudian kau tadi ada kau direct. Mwena. Na uko bere. Kile kinyana uko bere. Hakona ini no. Ihore ini Jesse mwana hinya. Familia. Ikagenge na Jesse okay. Eki kile ni obwa. Ukawe kwa mwana uyu. Sege uyu kwa mwana. Akikinyire ndwe hiki. Hiki ndio kinyaale akio kwa mwana. Na sege. Hawa bwana ni hiki. Any good second. Usioki. Familia karibu. Haya. Dua na maikie. Tuko wengi. Tatu tunapeana kijiko. Toke siko keta okay. Maitona kwa nene kisiko. Good, thank you. Abeki mwiso ine. Iroko, noko mwiso. Ay, marake mo nini. Ore, mwiso, good. Ano namanya, ako cuma nawe ha kwa nini. Nawe kopi yo. Imeki. Pius wiki uko mwiso. Marake mo nini.